Tariki 26 mweri wa kenda ukoragwo uri muthenya wa gutaukwo bata wa gũbanga ũciari, njĩra itiganĩte iria andũ marĩ ndũgũ-inĩ ya wendo mangĩhũthĩra ona kũrĩa motungata maya maheanagĩrwo. Njĩra iria irĩkuo cia gũbanga ũciari nĩ hamwe na kũhũthĩra mĩbira ya condom, kũhingwo mĩberethi ya ũciari, cindano ona ndawa cia mbũrũgũtũ, mũrigo ũrĩa kaingĩ wonekaga tarĩ wa mũtumia. You look at the uptake of contraceptive, it is actually 49%, which is below the national contraceptive rate of prevalence. So we are actually focusing on those communities. Atumia gũkorwo mahĩmbĩirie ũndũ ũyũ ũrerĩkana nĩ ũtũmĩte mariganĩrwo nĩ itemi rĩa athuri ao harĩ gũbanga ũciari, ũndũ ũrĩa ũratuĩka nĩ ũracũngĩrĩria ona ngũĩ mĩciĩ-inĩ. Changamoto kubwa sana ya family planning ni wazee. Ni kama wazee hawajahusishwa sana na mambo ya family planning, wamama peke yao ndio wamehusishwa na mambo ya family planning. Kwa sababu maybe ni kwa sababu hao ndio wanabeba ujauzito. Kwa njia moja au nyingine mzee akundue kwamba mama pengine anatumia ile methods ya family planning either long term ama short term, bila shaka atanungunika pale kwa sababu hakuhusishwa in the first place. Kaunti ya Baringo nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩna namba nini ya atumia arĩa marabanga ũciari. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ moete ikinya rĩa gũthomithia gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩthiũrũrũkaga na gũthomithia mũingĩ bata wa gũbanga ũciari. We have been looking at how do we reach the marginalized communities who are not able to access facilities. We all know as a country we are still struggling with access to facilities. People have to take a few, almost 20 kilometers and more to access services, and it hits more on the women and the children. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩirie ũgwati ũrĩa ũroimana na andũ mahikanĩtie kũhũthĩrĩria gũbanga ũciari, makĩria kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana iria iraciarĩrĩrwo ona itarĩkĩtie kuonga. The more you give birth, you don't rest, you are weak, and therefore you can lose your life easily. Also, you don't have time to breastfeed and take care of that child. So what happens? You give birth to the second child. In the second year, the other child has not been taken care of. They are weak. So if there's a situation that some of the counties that hiyo mambo imebadilika, sio watoto wawili ama watoto watatu, itakuwa ni kulingana na uwezo wenyu venye mnaweza kulinda hao watoto. It is just the spacing, ili huyu mama aweze kurudisha zile nguvu alitumia, damu yenye ilimwagika na pia ile mama aweze kufanya kazi vizuri. Muthenya ũyũ ũgĩtambũrwo, thirikari ĩrahinyĩrĩria tigĩrĩre motungata ma gũbanga ũciari nĩ maronekana na ũhũthũ, noho andũ marĩ na ũũgĩ mũiganu wĩgiĩ njĩra iria irĩ kuo mangĩhũthĩra gũtarĩ gũthing'ĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.